Asifiwe. Ngarute mask nigetha rĩrĩ muone mbuĩ simunyone getha ndamwĩra rĩu tũratuĩka athuri rĩ ũgetĩkia nĩ tũratuĩka athuri. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithai gũkũ ciarĩra-inĩ nĩ wega mũno. Asante sana kũrĩ bamĩrĩ ya cũcũ na Betty mami wanyu. Ndamĩrehe pole ciakwa na cia andũ akwa, cia andũ a Gatundu, na gũtigwo nĩ cũcũ witũ. Itanatuĩka mũteti ndarutaga wĩra wa bengi. Na thĩinĩ wa bengi ũngĩkomberwo rũni mĩaka 80 na kĩndũ, ndũnetio title, ndũnarĩhio interest, na githĩ kĩu ti kĩrathimo? Koguo ona twĩna kĩeha Betty, ndũkaririkane atĩ ũyũ nĩ rũni twahetwo nĩ Ngai. Na gũtirĩ title wetirio na tũtinarĩhio interest, koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa aratũhete cũcũ. Niĩ mwathani ingĩenda gũkũria onoguo ndũkũhe mĩaka ya cũcũ ũnginyĩrie thiĩ kuo ta hau ũguo nĩ ngũigananio, koguo nĩ kĩrathimo mĩaka ĩyo na Betty ngũkũhoera onawe ũkinyie na ũkĩrie ndũgakorwo na haraka ya gũthiĩ kũndũ. Njiarĩtwo gũkũ Kĩharũ, itũra-inĩ rĩa Mbiri, no tũgacoka tũgathamĩra kũrĩa gwĩtagwo Embu County, mwena wa Mbeere South. Na nĩ ngoretwo ndĩ gĩikaro-inĩ kĩu kwa ihinda inene, na nĩkuo ndĩrenda gũthiĩ kwĩra andũ acio mandirikane na mandore na ritho rĩa tha. So thank you mũno Moses Kuria. Ngwĩciria no ngũthiĩ ngĩmenyaga gũthĩnja mbĩa, no ndĩthĩnja ngũkũ, na thĩnje mbũri, na thĩnje ng'ombe. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Asante. Nĩ wega mũno na nĩ wega mũno Sabina nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria kũgarũra igongona rĩaku. Niĩ ndikwaria mũno tondũ ndĩ kĩgumo ngoragwo ndĩna guoya mũno tondũ twĩ thirĩ wanyu. Rĩrĩa Jomo aimire njera andũ a Kiambu makĩmwagĩra gĩtĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩamũheire gĩtĩ. Mũmbunge wa Kĩgumo wetagwo Kariũki wa Njiri akĩeherera Kenyatta nĩgetha Kenyatta aingĩre Rĩnjikũ. Na hau Kenyatta angĩarĩ ma angĩarĩ opposition kana mũndũ ũikarĩte ũguo tiga nĩ andũ a Kĩgumo. Na nĩ mũkĩũĩ nĩ niĩ ndacokire ngĩoya gĩtĩ gĩa Kenyatta akĩndigĩra iratũ ici mũrona njĩkĩrĩte haha ti cia kũgũra ndatigirwo nĩ Jomo koguo ta mũmbunge wa Jomo nĩ njiguaga twĩna thirĩ wa andũ a Kĩgumo nĩ gĩtĩo kĩu mwatuĩkire na tũteithanagia mũno na mbunge yanyu Njamu rĩrĩa ararĩ gũkũ Mheshimiwa Wangari wa Mwaniki wa mbere Mheshimiwa Sabina na ngona ũyũ nĩ ũhoro wĩna bata mũno rĩrĩa Sabina aheirwo gĩtĩ kĩa chair wa health na nĩ ndarĩ wa kamĩtĩ ya budget tũkiunanĩra ritho ũguo one two tũrahĩtũkia mbia cia thibitarĩ ya Kangarĩ ya Kĩgumo na tũrahĩtũkia twĩna Wangari wa Mwaniki tondũ twenake budget ĩyo mbia cia thoko ya Kangarĩ cigĩtwo basket kana kĩondo kĩa mbia ciothe ngĩrehe thĩna mũno kamĩtĩ-inĩ ngiuga Kangarĩ mbia nĩ cirutwo cigoka andũ nĩgetha citikamĩrũrie rĩngĩ na nĩkĩo tũrahota kwambĩrĩria thoko ĩyo koguo mathirĩ no ndararĩha na ndigũkĩrĩha forever koguo he handũ ha gũkinya ndĩkĩmwĩre na inyuĩ rĩ tũgĩ tũrĩa tũrĩhaga rĩu nĩ ndakĩmũhe ndamũhe thoko ndamũhe thibitarĩ tũgĩka design ya bara ĩno ya Mau Mau ndarĩ vice chair wa transport tũgĩũka gũkũ na Wangari tũkiuga ona harĩa Mau Mau he handũ twamĩingĩririe na haha kĩanda Eh? Tũkiuria gũkũ Mau Mau no mageraga tukiuga no matiageraga rĩ mathugumaga ũguo koguo tũkũhota kũmĩkĩra ũguo. Eh? Tondũ ũguo mwezi mwaki ũngĩamwĩra niĩ njuga gũtirĩ indo ciumaga ciandĩkĩtwo Kangarĩ kana Kĩgumo ũyũ nĩ werũ weraga kĩ rĩahiũ yahĩtia mũkwa karĩa kanango ta rĩu niĩ nĩ thiaga ngakora cia Gatũrũ nĩ ciathira no cia Gĩthumo ciĩho ngoka ngakĩra nacio coka tũrĩ mũgathondeka gakiuga nĩ wĩhia wakwa ũhoro ũcio tũkarĩkĩria hau ũguo. Eh? Koguo atongoria arĩa twĩ kuo tafadhali maendeleo ti mũcere hĩndĩ ya ũhiki-inĩ atĩ nĩ ũkũrehera harĩa ũikarĩte nĩ ũgathiĩ ũgathara ũkagutha ũgatwarĩra andũ anyu na maũndũ ũguo ndũkũhota gwĩka wĩ ika nĩkĩo niĩ nyendaga rĩu ndakora mathari tondũ nĩ tũraine nake rĩ nake angĩhana ta mũndũ tũraine nake aca ndakora Sabina nĩwe yarehe rothi rĩ ta rĩu tũranyitanire tũrarehe thibitarĩ ya Kĩgumo. Na thibitarĩ ya kũrĩa gũgwĩtwo kwa Kagia, na thibitarĩ ya Gatundu makĩenda kweheria mbeca. Tondũ twahota gwĩka atĩa? Kwaria lugha ĩmwe na kũiguithania. Koguo ona tũkĩraha maũndũ mangĩ ma siasa, gatagatanga, kieleweke, hoka maũndũ ma maendeleo, tũkarutaga wĩra twĩ hamwe, tũkainũkĩria andũ aitũ. Tondũ ona waga kũrehe gũkũ, ti atĩ cigũtigwo hau, he kũndũ kũngĩ mareka atĩa, maracienda. Na niĩ ndikanoga kuga hoka maendeleo. Ta rĩu niĩ ndarĩ wa transport, nĩ ndagũtarĩra bara ndĩrarehire, ndarĩ wa budget na thibitarĩ kĩ kũngĩ, no na kũrĩ ũguo na ndĩrabutirwo mau mothe na ndĩraiganĩra. Ndaiga at least he kanyamũ ndatiga ĩ, kanyamũ kareka atĩa karoneka. Ingĩkũrio ũtarandeho wahetwo wekire atĩa rĩ, nĩngaiga thoko ya Kangarĩ, thibitarĩ ya Kĩgumo, bara ya Makenji, thibitarĩ ya kũrĩa Kagia, ha? Na beti nĩ ngũgũtũma tondũ wona mheshimiwa rĩu tũrathurirwo mheshimiwa wa Wahaka kũrĩa, trainee wa gũthĩnja mbĩa ũngĩ rĩu e hakuhĩ gũthĩnja andũ kũrĩa Gaturi. Na Gaturi nĩkĩo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ, tondũ nĩkuo kwĩna mũkũrũ wake wa Nyagathanga. Bara ĩyo ũguo ĩhana bara ya mũkũrũ wa Nyagathanga, wĩre Macharia tondũ nĩ wa Mũrang'a, onokorwo ti gũkũ guothe nĩakorio kĩũria igũrũ atĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ harĩa arĩ bara bara ndĩhana wega, tondũ ti andũ a Gaturi na ti andũ a Kĩharũ, nĩ a Mũgĩkũyũ wo wothe. Nĩ ona ndĩraigire na Beni Gĩthae ũthiĩ ũnjarĩrie kũrĩa maga gũthondeka, nguoya gĩcunguruma gĩa Gatũndũ kĩmwe nyambe ndĩcirehe gũkũ, nyambe tũthondeke bara ĩyo, tondũ nĩ ya Mũgĩkũyũ wothe na nĩ niĩ njamba ya rũrĩrĩ. Njoke njuge Mheshimiwa Kang'ata, kwa mwaria gũkiũra ĩ, kwa mũkiri rĩ kworire tene, tondũ ndĩraigua atĩ tondũ nĩ twagĩthonja na twakuoya na twaigĩrĩria mĩaka mĩingĩ hena gathĩna. Tokorwo nĩ Ngai ũragũtũmire ĩ, tondũ maũndũ mau ũraigire ko mare tũtũratugaga twĩ tangatanga na tũtingĩgĩthikĩrĩrio ĩ, ti Ngai ũragĩtũmire mũndũ akĩeleweke nĩgetha ũhoro ũgĩkinye ĩ, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ caitani arakenera ũhoro. Ĩ tondũ nginya ciana cia Isiraeli ciatũmire nginya anabii othe, amwe makĩgea gũthikĩrĩria, arĩa angĩ makĩũraga. Rĩu ũyũ atũmwo kuma kwa Ngai straight athiĩ ere Uhuru ũhoro wa ma. Ha? Na ndĩna ma hata naona kama kuna kamera moja, wacha niongee ukweli hapo, hata Kenya isikie. Mimi naona Kang'ata ni Mungu amekutuma, sababu hii maneno unataja, tumejaribu kuongea, kuna shida, kuna shida, hakuna mtu anasikiliza. Tunaagua mpaka kama ni watu wengine tunachukia, hatuchukii mtu, kuna shida. Mimi na huyu Kang'ata, ili mwezi imepita Disemba, tukashikana tukasema ako kutoka kwa ile upande mwingine na mimi upande hii nyingine, tushikane tujaribu kuangalia ile maneno inaleta shida, tutatue, ndio wakati tutakuja, hata kama ni hiyo referendum, tukuje bila migawanyiko. Mimi sijui nini ili happen, mimi iko wangu upande wangu, nilipewa support na upande yangu, sijui ilienda namna gani. Kwa hiyo wamejaribu ndangĩrwo ndageretie, na mimi najua saa hii sababu ya vile Kang'ata umefanya, najua saa hii hata hii vita yote ya kieleweke na takataka itakwisha. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa amekutuma. Ha? Naona itakwisha. Hata rais wetu na makamu wa rais William Ruto, sababu ya ile umesema, naona sasa watashikana. Eh? Kwa sababu pengine walikuwa wanangojea mtu wa kutoka kwa Matiba awapie hiyo habari, na wewe umetoka kwa Matiba. So mimi najua Mungu kupitia kwa watu wa Kiharu na watu wa Murang'a ambao ndio chanzo cha Wakikuyu wote, utashikanisha nchi. Na afadhali kuongea ukweli, kwa sababu wewe unajua Kang'ata alikuja akaniambia, akamwambia Kang'ata, usinisikilize, enda kwa ground usikilize watu yako. Nikapigia simu wabunge wote wa upande zote, wakieleweka, wa Tangatanga, nikawaambia waongee na Kang'ata. Nakuru akaongea, Meru akaongea, wapi akaongea, akaenda akafanya research yake mwenyewe na amejionea kuna kashida. Na ukiangalia hata hiyo BBI iko na shida aina mbili. Kwanza kilicho ndani ya humu. Sasa kutuambia tu nominate watu 180. Na wacha niwaambie watu wa Murang'a, sana sana wa mama, murerwo ati twa nominate atumia, ati riu nĩ twateithia atumia nĩ igana angĩ kuma makanominatwo nĩ mwarĩ hena mũirĩtu waku ũkanominatwo. Mũrathiĩ gwethera andũ wĩra macurie handbag, mathiĩ mehake lipstick, mathiĩ mamũtige gũkũ matũra-inĩ. We we ũndũ wateithĩka nĩ wagĩa na bara, nĩ wagĩa na gĩthomo. Eh? Atĩ andũ 180 mugĩrĩrie nĩ njega na nĩ mwahe wĩra, na ti atĩ nĩ agũkũ, nĩ magirlfriend maitũ. Eh? Kana tiguo andũ aitũ? Niĩ ndĩratwaragĩrĩria maũndũ marĩa maragũteithia we. Tokaga na mĩtũri bara ĩno mwena ũyũ wa kũrĩa Kangari, ĩyo nĩyo kwenda ĩ, mũndũ anominĩtwo bara nĩ yagĩra, nĩ wagĩa na thitima, nĩ wagĩa na maĩ, macani nĩ marĩho, bonus njega. Twarie maũndũ marĩa magũteithia, twarie maũndũ marĩa magũteithia. Ko nĩmo tũrarũĩra rĩ, tũtirĩ kĩũria. Sasa tunaambua wengine wetu tunapinga BBI na iko na viti ile 70. Hatuna shida na hiyo kiti. Mimi najua hata watu wa Mugoiri hapa kwa kina Kang'ata pengine watapata kiti. Kwetu tuko na sita. Hiyo sio shida, lakini maneno ya kunominate wa mama ama wa wanaume 180 wakati watu wako na shida. Tumeambiwa na serikali kwamba watu watafutwa kazi sababu wage bill iko juu. Wakati mnafuta wengine, sisi ni kujiongezea viti. Hiyo mimi siwezi. Mimi, familia yangu, paka, mbuzi na panya zote za kwangu, tutapigia no kwa hiyo BBI kama hiyo maneno haitatengenezwa. Tiri ũndũ wĩnamo ya gũteithia andũ aya. Aya thĩna wao ona wongerera itĩ icio ũkũmatigana na thĩna ũcio. Na kitu ya pili ni timing. Sasa saa hii watoto wanarudi shule leo, ona mask tutige kũrĩa cikuma, sanitizer matirĩ, mathibitarĩ ndagĩtarĩ no cirateta. Kaĩ ihenya nĩ rĩa gũthiĩ kũ? Ngai baba, ihenya nĩ rĩa gũthiĩ kũ? Kwa nini hatungojei? Na tunawaambia hata kuliko kwenda hiyo referendum, mkuje tukae chini ile maneno ya na hii BBI iko na mambo ingine mzuri, mkuje tukae chini tuangalie ile mzuri, tukae chini kama viongozi, tutinde tutinde tukigia haya tondu haya kinya handu matũrene na matumbĩ ma thayũ, na niĩ ndigakora hau kĩhũrũ na Kang'ata. Ndona rĩu tondũ rokire mwena wa Ngai. Kana tuge nĩ Ngai ũrokire mwena wake. Eh? Nĩ ndĩrona tũgũthiĩ rũgendo rũu twĩ hamwe, na sio wewe na wewe peke yako. Mimi nitafanya kazi na wewe, tukae chini hata na rais, na tondũ gĩkĩnyiria ndĩnoraga rĩ, ona ũcio ũraira no gũikara thĩ nake. Eh, ndĩmũratige kũhĩngĩca mũnene witũ, no amũhĩngĩcire biũ. Thĩna ndũrĩ kĩndũ. Mwanake ũcio arĩ mwanake mwega. Eh? Ararĩ mwanake mwega biũ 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 biũ. Ũyũ rĩ ndendaga thayũ, amwĩraga atĩrĩrĩ, reke arĩa maikare nja ĩ tũkona kũguthia. Tukageria kuga tutirenda siasa harĩ maũndũ ma BBI. Wacha niwaambie, tukiondoa siasa hii maneno ya BBI, hata hautasikia shida hata moja. Tutapitisha mabadiliko, tuondoe ile mzuri tu, ile mbaya tuondoe, tuchukue ile mzuri na tusonge mbele, tuanze kufikiria mambo ingine ambayo ni ya kuendeleza nchi mbele. Nikimalizia niseme ya kwamba mwaka ujao ndio tunachaguana. Rĩu tũtiriga kũndũ kũraihu mũno, nĩ mwaka ũyũ tũrorete na kwĩragwo atĩ msiongee siasa 2022 iko mbali. Sasa haiko mbali, so turuhusiwe tuongee siasa sasa, tondũ wangu nĩ wangu, eh, atiguo na wathoko nĩ wake na wathoko. Koguo rĩu twarie na niseme hapa Murang'a, najua gavana wenu amefikisha terms mbili, si ndio? Anaenda nyumbani na nimeongea naye nikamwambia sasa mugeni nĩ rũĩ katu mũndũ okaga akarĩkia wĩra agacoka ĩka atĩa, agathiĩ. Rĩu tuone acio angĩ marenda moke nao maine maine gĩtiro, eh, tuone ũrĩa mainaga. Ah? Kang'ata, ndiũ nĩkĩ ũrenda na niĩ ndithuranaga Mũrang'a, koguo niĩ no ngũhoeire Ngai tondũ mau makwa nĩ makinyaga na ndiorotage gathatio. Koguo we nĩ ũkwĩbanga, we niĩ wanyenda ndĩrĩ o haha, nona ũrĩa ndĩrete haha ciana cirathiĩ handũ ũguo, niĩ ndĩrĩ o haha. Koguo kĩrĩa ũkwenda ndĩramenya Beti wa maĩ araigua ta kũhũra tondũ ona PS wake no arenda onake kĩrĩa akwenda nĩ aheo, wenda kĩa women rep patia aheo, hakuna shida. Mundu meriria ma ngoro yake. Turi bata ni tuteithie andu, tunyitanire tuteithie andu. Na Mheshimiwa Sabina, njĩrĩkie nawe. Rĩrĩa andũ aya manjĩtire njamba ya rũrĩrĩ, ndokire kũrĩ we gĩkũra, tondũ gũtirĩ njamba ĩtarĩ mwera rĩ, we nawe gĩtuĩke mwera wa rũrĩrĩ, tũnyitane tuonie andũ aya njĩra. Na niĩ ngũcoka o hau, ngũcoka o hau. Sabina, hawa watu wa Murang'a wanakupenda, wamekuchagua mara mbili. Watu wa taifa yote tulizunguka na wewe kutafutia Uhuru kura, eh? Wakati mwingine ujue ndukaingĩrio maũndũ mangĩ haro-inĩ mũno katiguo ĩ tũno kana mũtiendete katheno, eh? Ndũgakinyithio harĩa ũguo accelerate mũno tu nĩ ũkona kang'ata haha nĩ ethambia tũro hau kaita mũrathĩ na mwĩke wega.